tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu oke Maria gatha ya rekio utuhoere mathomo ma mitha Jumatatu kiumia kia mirongo iri na kenda kia ihinda ria mwaka wa kanitha mwaka A guthoma kuma marua ma Paulo kuri Aroma kiugo Kenya mwari wa mirongo iri nginya mirongo iri na ithano ario a ithe witu Ifrahimu aroragia maitho na hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathanganie ni kwaga witikio agikiga na hinya ni undu wa gwitikia na akagocaga Ngai akimenya o muno ati uguo amwirire ona kuhigia ndari hindi atangihota kuhigia naguo uhoro ucio agituirwo tari uthingu ari naguo na uhoro ucio ati uguo ekire ugituma atuo muthingu ndwandikirwo no undu wake wiki no ni wandikirwo ni undu witu ona ithwe amuturi tuagwa thingu ona ithwe aria tukoragwo twihokete ucio wariukirie Yesu mwathani witu oime kuri aria akuo owe wane andirwo ni undu wa mehia maitu na akiriukio nigetha tutuo athingu icio ni ciugo cia mwathani Ngai arogathwo thaburi ya gucokerwo ni Luka kiugo kiamwe mwari wa 67 nginya 75 icokia mwathani Ngai wa Isiraeli ni agatho tondu ni akurite andu ake mwathani Ngai wa Isiraeli ni agatho tondu ni akurite andu ake mwathani ni atugiririe ruhia rwa uhonokio rumite nyumba-ini ya Daudi ndungata yake o ta uria anoigana tunwo twa anabii ake o kuma kiambiriria mwathani Ngai wa Isiraeli ni agatho tondu ni akurite andu ake niguo tuhonokio kuri thu citu na kuri aria matumenaga nigetha aiguire maithe maitu tha na aririkane kirikaniro giake githeru mwathani Ngai wa Isiraeli ni agatho tondu ni akurite andu ake naguo mwihitwa uria ehitiire Ifrahimu ati twarikia kuhonoka moko-ini ma thu citu tucoke tumutungatagire tutari na guoya na tuture mbere yake tuturi atheru na athingu mwathani Ngai wa Isiraeli ni agatho tondu ni akurite andu ake menyithia njĩra ciaku mwathani na ũtũme thiagĩre ũhoro-inĩ ũrĩa waku wa ma Maijiri taule adikito ni Ruka okumio kuriwe mwathani Ruka kiugo gia 12 mwari wa 13 nginya 21 hindi iyo mundu umwe wa kirindi kiria kiari hari Yesu akimwira o murutani ira muru wa maitu tugayane nake igai ritu nowe akimwira atiri mundu uyu no nduite mucirireri kana mugayania wa indo cianyu agikimera atiri wimenyagirirei niguo mutikanage na ritho riraya ona atia ni undu moyo wa mundu ndukuoneka nduonekaga ni undu wa uria indo cingihite iria ari nacio aki
magerekaneria ngerekano akiuga ũũ mũgũnda wa mũndũ mũna warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno nake akĩĩra na ngoro atĩrĩ ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa agĩcoka akiuga ngwĩka ũũ nĩ ngũtharĩthia makũmbĩ makwa njoke njakithie mangĩ manene kũrĩ mo na nĩ ngaita irio ciakwa ciothe thĩinĩ wamo ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo na ndĩĩre na ngoro yakwa atĩrĩ ngoro ĩno wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage no Ngai akĩmwĩra atĩrĩ wee kĩrimũ gĩkĩ ũtukũ o ũyũ nĩ ũgwĩtio ngoro yaku nacio indo ici wĩhaĩire igagĩtuĩka ciao na ũguo noguo mũndũ atariĩ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wa indo we mwene na ndatongete na ũhoro wa Ngai. Injili theru ya Mwathani nĩ twaũkũmia we Kristo.